Ngatho uranyamukira kuma guku kaunti-ini ya Kiambu kuria no thiko iratarwo na mathaa maratarwo riu niguo thiko cia gukorwo muingi uhetwo rutha rwa gukorwo makiandikithia cinekirire na nginyagia riu namba iria yakoretwo imurikithitio ni kamiti ya mihaka na githurano guku kaunti-ini guku bururi-ini ndiri irakinya ona hihi githimo kiria kingihota kugweteka ni gukorwo matire marakinyia namba ta iria marongorereirie na tukenda gukorwo tukiaraniria na amwe a ikaria guku makiria aria marakorwo makienda kuruirira iti itiganite tukenda kumoria hihi niki kiratumire na niki gitumite mbeu njithi yage gukorwo ikiumira gukorwo ikiyandikithia. Kwena voters apathy ni undu andu ni marateta muno ground makaiga uhoro wa unemployment na economy gakorwo iguru muno na ona icio akorwo na ngwiciria ni uria ya affectire andu magikinya andu magikorwo me desperate and there is that state of hopelessness within our people. 70% ya our voters unfortunately matikaimira guthurana tondu tugeretie kinya tukahe youth tukamahe incentives nigetha maimire guthurana no kona ona twikite uguo wothe it has not been successful. Makonjeta Stephen Mwangi wa Kimani kana na njire ngado maje wa ma connection incoming MCA thini wa Rimuru Central Ward 2022 jigwe kuna thina thini wa andu akuya kura atugete njira ciothe kumariria ura tukungehoteka kinya social media kumera moe kura na niko makorwo tumakiona njira the muno na nikurania siasa iria ciekuo mahindini maya nitumite ku discourage andu ingi muno magekuya kura kuringana na makoto makiona mwereka wa gisiasa. Uguo kwina thina wa andu kumira guthi kuyandikithia kura noguo gugakorwo na thina muingi kuthi guthurana niguo gwakorwo na thina wa muingi guthi guthurana tondu ona ingi makoto makiuga atiriri matigathurana 2022 koguo kina thina urabatara niki kiuru niki kurathi na mbere kiria gitumite guthi na mbere ni undu wa riri ni undu wote rira wikuo na ugacoka andu ni magite gukorwo mena imana na thirikari ikoretwo ikuo ikimatungatira makorwo medicine makona ta mautira wa tuhu mahinda mana merirwo kumira wako kuna maundu ma muthemba ucio na matuma mage wendo wa gwekura mutate tihi ni mukuri na wira mukuruta wa gutigirira ni maumira gugathi guthurana niguo gutikage namba mutikarathurwo na namba nini tutatikana nie personally tukoto tukigeria kumobilize andu acio tukamakora na misi kwa misi tukamatora kwa IBC mahota ku register no twakora maundu maya twari nao ni tuona maundu maya makoto marituhira especially andu ethi makorwo ni manogete muno tondu wa mathina maria makoto makigerera no mihindi ya COVID 2019 kodo gimateire mawira na macoka thi haraihu muno na ni maira mwihoko thirikari ni kuhota kumateithiriria mahota gukira riu ni maundu maingi makoto magituma andu acio magikorwo magikia kura amakioya kura. Ni thank you muno uguo niguo gukihana guku kaunti-ini ya Kiambu gukioneka namba nyinyi muno ya andu ethe aria marakorirwo makiyumiria gukorwo makiyandikithia ta aikia a kura na kuringana na ateti na aria mamurikaga maundu ma uteti makauga ni ati ni gugakorwo na wira muritu muno na ni gugakorwo na campaign nene muno ya kwiria kana kuria muingi kwirutira gukaumira na kuo guthii guthurana handu-ini ha Inooro TV kuma guku kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.